Riri Ministry ya Ugima wa Mwiri ithiĩte na mbere na gũtetera mũtaratara mwerũ wa ũrigiti wa SHA ũrĩa Kenya makoretwo magĩũkĩrĩra. Ũtongoria wa mbunge cierĩ nĩ ũgĩte na gĩikaro na ministry ĩno nĩguo gũtarĩrio ũrĩa ministry ĩno ĩratabania mũtaratara ũyũ. Mkutano wa leo ni kujuzwa ili tuelewe mapana na marefu, ili wakati tunaenda mashinani wananchi wakija kwetu kama viongozi wakiwa na maswali tuweze kujibu bila atiati. Oho atongoria aya makiuga kũrĩ na wĩkururia wa mĩtambo ya ũkinyanĩria wa motungata ma SHA, ministry ĩkĩendwo gũcokia ciũria cia ũrĩa ĩreka nĩguo gũtigĩrĩra Kenya nĩ magĩa na gũtaũkwo nĩ mũbango ũyũ. Being deducted a lot of money. Could you confirm to this house or to the members here, Madam CS, that cost has now been standardized? That if I do a CT scan at Nairobi Hospital or Mbagathi Hospital, SHA will pay the same amount to both institutions. Honorable members, let's look at the bigger picture, and that is affordable, accessible, quality care to all Kenyans, leaving no one behind. And that is what we are pushing for, and that's what we really need your support in. Ihinda-inĩ rĩu ciũria cia rũciũ rwa aruti a wĩra arĩa mararĩ rũhonge-inĩ rwa NHIF nĩ ciĩyumĩrĩtie igũrũ rĩa kana marĩ gwa SHA kana commission-inĩ ya ũtungata wa mũingĩ PSC. Could you please clarify, because you've said they've effectively moved to public service for 6 months, then what? What happens to them after 6 months, to the employees? Ministry ĩno ĩkĩũrio kũhũthĩra wabici cia ambunge na maseneta nĩguo gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ mũbango ũyũ, kuona Aikenya aingĩ matirataũkwo nĩguo. You can use your offices which are paid by us as PSC to support the process of registration of wananchi who probably have not been told well as to whether the registration process costs money or not. Use, as the Speaker said, members of Parliament and their constituencies. Our senators are the defenders of our county governments, and they will tell you many of our governors also don't appreciate that the Facility Improvement Fund is going to help the counties. Ona gũkĩrĩ ũguo, ministry nĩ ĩranĩire gũkinyanĩria motungata maya na njĩra nginyanĩru mbere ya mwaka wa 2030. Really steering and want to ensure and want to assure you, and we are confident that we will reach our destiny of Vision 2030, having affordable, accessible, quality care for all Kenyans. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.